Mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo igoti rĩa Naikuru rĩathanire mũmbunge Oscar Sudi kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central kwa ihinda rĩa thikũ 2 agĩeterera itua rĩa igoti rĩgiĩ ihoya rĩa mwena wa thitango rĩa kwenda Sudi akorwo akĩhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 14. The prosecution had applied for an extension of 14 days custody for Honorable Sudi on the grounds that he would interfere with witnesses, 2, that he would interfere with the discovery of who is the owner of a certain motor vehicle, that he would interfere with the ballistics investigations, and that he would cause more incitement. Na ũmũthĩ Sudi ũrĩa ũkũrũgamĩrĩirwo nĩ mawakiri 12 auma mbere ya mũcirithania Josephat Karo ũrĩa wathanire Sudi akorwo akĩhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 7 nĩguo kũhe mweke borithi kũrĩkia ũthuthuria wa mahĩtia marĩa athitangĩirwo. For Honorable Sudi to interfere with witnesses, because usually those witnesses should be named. Before you claim that they can be interfered with, they should be named. Mamwe wa marĩa mwena wa thitango ũkoretwo ũkĩenda Sudi ahingĩrwo makĩria nĩ mateanĩirio nĩ igoti. Mũcirithania Karo akiuga Sudi ndarĩ na ũhoti wa gũthoga aira, gũthoga ũthuthuria wa mũcinga, o ũndũ ũmwe na gũthoga ũtuĩria wa ngari rũhonge-inĩ rwa NTSA. Karo akiuga harĩ bata kũiganania ihoto cia mĩena yerĩ. They have been able to disseminate the information of what has been going on in the court to all the entire public. Ona thengia ya gwĩtĩkĩrania na watho ũyũ, mawakiri a Sudi maugĩte nĩ megũkorwo makĩerekera igoti-inĩ inene. Thitango 5 nĩcio mwena wa thitango ũharĩrĩirie igũrũ rĩa Sudi, namo marĩ kũguraria abithaa wa borithi, ũcũgĩri wa ngũĩ, kũrega gũikio ngono, o ũndũ ũmwe na gũkorwo na mũcinga mũgarũ wa watho. Mbere ya cira wanjĩtie, ateti arĩa megwĩkinyĩtie kũrũgama na Sudi mauma na ihinda rĩritũ kũingĩra ceceni-inĩ ĩno ya borithi na ĩrĩa yuma na ũgitĩri mũnene. We would wish that justice is meted out without being unfair to some and maybe a bit more favorable to others. Sudi agacokio igoti-inĩ tarĩki 23 mweri-inĩ ũyũ.